nĩ tũraugire ũhoro wa njohi ya kũraga ciana citũ. Tumesema pombe ambaye naua watoto wetu, ile pombe sumu, lazima tumalizane naye. Imekwisha ama bado? Imekwisha ama bado? County Commissioner na watu yako simama ndio msikie sauti. Wapi County Commander simama. Mimi nataka mniambie ndio wasikie. Tado maratu kama tiraigwa. Pombe imekwisha ama bado? Imekwisha ama bado? Munataka ikwishe isikwishe? Munataka ikwishe isikwishe? Mumesikia, sit down. Ndama yoro, idemoti ya mera. Tunataka mambo ya hii pombe inamaliza watoto wetu, tumalizane naye. Na leo tumefungua maternity na governor. Na hii maternity haina watoto kwa sababu vijana wamekunywa pombe wanalala kwa mtaro. Si ndio? Vijana wengine na wameoa juzi wanalala chini ya kitanda. Leule magikoma rugu wake tada mutimia ari iguru gwici araigioneka. Sasa hiyo mtu malizie pombe, ndio hiyo maternity governor ametujengea ijae. Anake na iretu njohi yathira ni mukuruta wira wanyu. Anake mwe tayari? Ide wero cionokere muhuthu. Ni mukuruta? Ni mukuihuria maternity yo? Ni mukuihuria? Aiki mwe goko? Ni mukuihuria maternity? Kurotweka uguo. Haya, keteni. Sasa ya mwisho nikimalizia ndio niseme, sisi watu ya Mlima Kenya tuliungana nyuma ya Rais William Ruto na kwenda mbele kama jamii ya watu ya Mlima Kenya. Hatutaki mgawanyiko na hatutaki kuletewa siasa ambaye haina duni. Ati watu ya Nakuru, asijui watu ya Laikipia, sijui watu ya Murang'a, sijui watu ya Nyeri, sijui watu ya Meru, sijui watu ya Embu. Sisi ni kitu kimoja na tunataka tuungane. Ile 87% tulipigia William Ruto, tuongeze 13% iliyokuwa kwa Azimio. Tupigie rais wetu kura zake na tumuunge mkono tukiwa tunaongea lugha moja. Tuliaragia geke. Andũ aitũ ndĩmũririkanie ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Na nyũmba ĩtarĩ ndundu ĩgũthagwo na njũgũma ĩno. Ithuĩ kuma harĩa hothe andũ aitũ marĩ a Gĩkũyũ na Embu na Meru tũrĩaragia gĩkĩ na tũtingĩenda mũndũ ũngĩgeria gũtũgayania, tondũ tũngĩgayanio tũngĩnyaganio ta mai matheru. No nginya tũnyitane twarie lugha ĩmwe, na lugha ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ ithuĩ nĩ twendaine na maũndũ maitũ nĩ tũmoĩ na tũtingĩtĩkĩra mũndũ oke gatagatĩ gaitũ. Tũrĩnyitanaga tũkendana tũkaria lugha ĩmwe nĩgetha tũkahota gũtindĩka maũndũ maitũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ a Nyahururu no mwende tũgayanio nĩ mũndũ? No mwetĩkĩre? Na ithuĩ nĩ mũndũ twagayũkanĩte nĩ mũkũririkana twanire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ mwaka wa 2092 1992 tukigayũkana. Andũ a kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, andũ a Laikipia ĩno itũ, andũ a Nyandarua, andũ a Meru, andũ a Embu, andũ a Tharaka Nithi, tũgĩthiĩ kwĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Andũ a Murang'a, andũ a Kiambu, andũ a Nairobi magĩthiĩ kũrĩ Matiba, tukĩũrĩra hau gatagatĩ. Mwaka wa 1997 again tugĩka mahĩtio macio. No mwaka wa 2002 tũkĩũhĩga, tũgĩcũnwo maitho nĩ mbaka, tũgĩtuĩka andũ ogĩ. Kuma rĩrĩa tuohĩgire tũtũraga thirikari-inĩ, tũkĩnyitana 2002 tũkĩhũrĩra Mwai wa Kĩbakĩ tũrĩ ithuothe, tũkĩnyitana 2007 tũkĩhũrĩra Mwai wa Kĩbakĩ tũrĩ ithuothe, tũkĩnyitana 2013 tukihurira Uhuru wa Kenyatta tuli ithuothe,
tukinyitana 2017 tukihurira Uhuru wa Kenyatta turi ithuothe, turanyitana 2022 turahurira William Ruto turi ithuothe. Turenda tuikare uguo tunyithanite na tuturaga mwaka wa 2027 Ngai atukinyia tukahurira William Ruto gikabu kimwe turi kindu kimwe, na gutire here tugetekira tugayanio tondu munya tukagayanio maundu maitu ni makaharagana. Koguo ndera atongoria othe ndi mutongoria wanyu gitaro giki gia gatagati othe mahunjie urumwe wa nyumba itu thutha wa President William Ruto, na tutikanetikire mundu ugatugayania. Nitwaiguithania na tucoke tunyitirire atongoria aitu. Ni ngwenda uyu wacuka mama yao mumunyitirire na mukamuhoyagira. Nimukumunyitirira. Ni ngwenda ndagitari uyu wachira wa Karani mumunyitirire, ni arageria, ni araruta wira wega. Nimukumunyitirira. Ni ngwenda women rep witu Jane Kagiri mumunyitirire, ni mwana witu mumuteithie. Ni ngwenda senator witu witagwo Kenyua John Kenyua mumunyitirire. Ni ngwenda gavana witu Joshua Irungu wa Kahora anyitirirwo nigetha tuhote guthie na mbere na maendeleo maitu. Na atongoria yothe ni andu akwa, ni andu a president. Mirango yakwa ni mihingure, mirango ya president ni mihingure. Moke twariririe uthii wa na mbere wa Laikipia. Ni twari na mujumbe wa guku witagwo Patrick Marino, ni mumui, na riria kura ciagire kuigana president witu aramuhe wira niwe principal secretary kuria kwa jeshi. Nwaigua Mariro ngemi ciumaga naku wega umaga naku yanageria ona Jesu anjiririe Jerusalem atanathie Jude. Riu Mariro mundu muge ndari mehere yake, mundu muge ndari ki ni waigua thimo icio agiko ndu kunyita wega ucarie muthuri haha witwa Kahora akwire ora ndauga na ni aigua ile ndaigua ikarathe PS witu koguo ri ni ndakena muno andu a Maina maundu macio mothe twarikanira ni nguhingia na ngiuka hindi ingi ngoka nguite indo icio twarikanira. Nitwaiguithania andu a Maina. Riu ngwenda atongoria maheo ndagika imwe tondu no tuguthie Nairobi gutanatuka nigetha mamugeithie. Riu ka wachira wa Karani nigetha he mama yao uthiete oguo ndagika imwe nigetha mageithie andu na heshima ya tuoka nao nigetha mageithanie. Asanteni sana, Mwathani amurathime.